Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ate nikio ngũkũracĩria the late John D. D. Nikio wake noguo. Ndeka thiriri. Makumbe nĩ gũtũmagĩra ka message. Yes. Gathie mũndũ. Gathie mũndũ ro. Alafu ni message kile itaratwa. Rĩu mara nĩ kĩ mĩhonde rĩu ndĩraũria ngai. Makumbe. Message ndo mara njo. Nĩ gathie gũtũmĩra mũndũ gathie. O gatiga he mũndũ status. Ukame mathaa 24. Wewe muandike kũu ũguo. Ngiando mareta team andũ a Royal Greece majoria. Ino message ni yake na kũu ikamahitia. Umesalimiwa na Shiko Kenya. Kalipona vizuri? Yes. Shiko wewe mwana wangu wewe ni aria matigagwo aria angi makihuruka ndongekua ngai. I tell you. Nakakiona Grace Wambui kutoka Kahuho. So smart. So smart. And kare unipe hiyo nguo. Leo nini ndauga? Ndenda kule twashoke ingiguthomera ciakwa ni ukumaka. Ni ukwenda thie na mbere. Haya. Thie na mbere aria tu. Esta karaja wa gwa kairoro ndirakuona. Samkush ukaketira kabisa nikiukirire oguo. You surrender. Ukaheaga gitio wanyono oguo. Waigua ga spray ga kwa gĩũko kambia respect. KRM ohana wega. Ngai ni oi ona. Elizabeth Wambui, by the way turare na andũ aya muthenya wa ira. Gakundi keho Sweet Bestos kwa Queen ya Kim, Elizabeth Wambui from mũndũ wetwo Maina Silva, Jithu Gato Gimsafi weche Buju, MC kama wetu wa Buru, aini aige Dr. Digathenge, Magua Kioi. Leo ndiko makiana stano vienyere thikereria ndireketie kumatambura mushiri wa Gatanga turare na Alicia baby. Alicia, I tell you turare andu ingi by the way una DJ Kama DJ homukuhi ni aragire kuraiha. Yes, tulikuwa wengi by the way. Jen Supu, Shiko baby. Me locked with your mitambo every time. Yes. Good. I tell you. Tumedete muno. Irare birthday ya Maina Silva. Turagĩkorwo na ga time na maũndũ mothe marakirio marore. Na ndũngĩjĩta. Mabatho na mitaratara. Ndũngĩjĩta. Hiyo weekend ulijificha. Ukaenda na huko kwa mashamba ya Farmhold tukiririkanagia Mwirore Farmhold Ventures Limited. Yes. Mwana wao ilo town. Mena project shiga nona. Yes. Na kuna ile ya Malindi na kuja north ici iria ciho roti cia kibandiri cigithira. Twina matu na twina huko mwena 6 kilometers off Kangundo Road. Niguo 50 by 100 mĩgũnda na bei nĩ bacĩre mũno kwĩna thikima kwĩna barabara kwĩna maĩ maũndũ macio mothe andũ mathigagĩra na nĩ mĩgũnda ĩtarĩ na mathĩna maya mate magĩkuki nĩ mĩgũnda genuine arĩa magũrĩte nĩ marathiĩ na magoka makauga nĩ kwega. Bei nĩ ngiri magana matandatũ no wambe mane deposit ya ngiri magana merĩ icio ngiri magana maroka maina period of 1 year. Mĩgũnda kũrĩa waringwo nĩ freehold nĩ kwĩrwo atĩ no wake wĩkĩre kwĩna na mũgũnda waku no wanjie na stairs ũgaka nyũmba baadaye wĩige ngũrũwe harĩa wambe wenje gathima ũgĩethaga mbia cia gwĩbanga na gwaku hakĩrĩ ũndũ ũngĩ yeni jerio kamũhũrĩra na namba 0700667922. I tell you yeni. Okay Steve nigetha uthome ndũmĩrĩri igĩrĩ. Alright. Ndenda gũthoma igĩrĩ tu gũkũ kwa Facebook ya Gĩkũyũ ya Rosemary Carey page. Alright. Na ndĩrathoma nyingĩ nigetha nawe ũthome. Ngwe gũkũ. Twĩte mwene lereti. Arĩa mathomire chere. Rosemary Carey page ukifika huko Mwirori ugagitigirira ni wa like na ugagitigirira ni wa comment na ugagitigirira mama ni wa invite arata aku ngagikiona handereti ni gwandikite andu aria magicagĩire SC Kenothia Kinagopa Nyandarua County tuned mimi huona tazama gaka mashine ndogo Kaliko Odino wawe wae shauri wawe ndo white host ingekuwa ina keka I tell you Rafael Wamwere salimia hawa hiramkana mbonde sabida DJ Serious na age aige gagikiona Gladys Hope gagikiona Tessie Jose Rafael Wamwere thank you so much Liz Vic top fan na tugagethie na mbere ngona Deno wa Aleki na mundu owetwo Franco wa Tash Lekibia Prince hamwe na Muhammad Ali Francisco Benowa Jujarud Esther Thathi na gagikorogio na Ben Rotich Maito o hamwe na Rafael wa Mwere akondani ndani kwa reke tobe
tukinye hau nigetha thomere twite mugeni akorwo agika atia akorwo akiuga nderetire no cio no agirire gukira no agirire kwaria ni amage kwaraniria niona ndigũthoma mũno kĩgonyi wa social media message nyingĩ mũno hau Facebook page nĩ gũthiĩ gũcithoma ngatũkwarania on the side no harĩa andũ marauga kuma Eldoret kazi nzuri sana na usalimie huyo msichana nimesema rĩu nuona nginyagĩrĩria andũ akĩ ũguo twĩteire haha nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri icio igĩrĩ cia gona no ũtarĩ thiĩ na mbere he group we haha kada itakuwa Stano Samawati Pictures kada ya bisha yao wasalimikeni sana kazi ni mzuri sana heka karajira wewe mnakaa vizuri nikago fake ma eta wose mugeni tu karibu sana reke kuna dawe na kerego fake ona ndoga kairetu kareto atia hera kairetu karibu sana setera mugeni please tondu ningokera makiria. Ladies and gentlemen, dereti itoe mothe tore tu mundu ahitokire ya mwere no agire kwaria no agire gukira ni muthuri mwega murata all the way from Germany due to public demand in a private location. Ladies and gentlemen, the kada ena thuti maguta I tell you athimitheirio ni makumbi kana twambe tuikirie alafu okay tusoke yes tuikirie okay asa due to public demand in a private location. Ladies and gentlemen, kadeno mumi witiretie na ithuĩ tukiria gukwa haha kuja haha kwa haha ndani ya nyumba agekinyanga manene ikara na huko wewe ulisikia wapi mwachukua uliona na nani muthikije tena gitio kiongozi yes chairman bana mkubwa munene ndogaretie wewe haure ukigwa wewe tole totari kwa weekend umene gwathoka umene urekero muhuko ati wewe tole twata wewe mutongoria kiongozi mheshimiwa jamba ya ruriri kwiro weke uri abagire gwika muhuko ajabu yes ndagioka na kega ya kuhumba ka hau tio tio ndoe na kega ya mahinda mangiri ni ubanga ugabangura no na kega ino rutigai wa riri kuhuge guothe abo maili hare na fungu jeretine tuna nigara muno nie uranyona haha ngitagwo wa mite wa mwaki macio ni marito magibande na M-Pesa matha akire muthaki wa mithako ya ngerekano na umothe nagitwo guku uguo teka surprise na nie ndio surprise kiongozi wa shosho abo nyamwendo kiongozi na guku dola bara kumeraikira studio na nie ngireo yare mgena rere tiko kurekia abo changa musharafu mwenye tucokerie ni horo wa ria ria ini ndioe na mame he maundu tutagenda gukianirira ni undu wa maundu matiganite tiyo kana wina people ni ari people ni hali ando ulisikia wapi ni nyamaza hali ya nyuma nijifunze kunyamaza hali ya nyuma le tumana ndo damera netwa ando anae aturi okay rabu ndo raro gakiuria namna aturi atiri rĩu nĩ tukiuge no example ya mũndũ rĩngĩ nĩ wakigia andũ kana angĩkorwo wĩna o tutirenda kũmenya to nginya tũmenye awa mwico na hangenia tutirenda kũmenya unajua hatujui wewe ulisikia wapi ni akina nani walisema rĩu he handũ makoragwo kĩhiko-inĩ kana wendo-inĩ matirĩ marahikania no he kuna vile wanaona watakanisha na tugakiuria atiriri tondũ nĩ gũthiaga ũguo gũkagĩa ngucanio haranio kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ relationship harassment gĩtũ kũrĩ gũbundithia andũ makarua ya group of schools andũ makarua yes no agirire kwamura maundu macio no agirire kwaria no agirire kwario to maundu ni maingi muthuri angioka iguru mutumia oka iguru no ngihorerio ngi no kuhorera ri utiramakania no kora makania hitia no wikite right no ruri twarie matathurire tondu ndi muthurire athurithwo kona kahinda karitu muno gakuga oi bebe sorry sorry mono yes sorry mono tu agikoyo is no thitu kona gathina kau gakuga ni ndahitia ndahitirie tondu ugu ni mumbire witu very true na nikio ukora riu kaingi ni mutumia ubatie riu ni kuringana na ni mutumia abatie okete
ladies. No rudi na gucenjia tondu na muthuri kuga sorry ndi no cost. Imagine. You know niki ukirire hapo. No ne kora rigana yetia oria abo mweja horo karuhugo. Ona ni ena gathiri. Agano no kagutara. Absolutely. Yes. Mahitia relationship tuga atiriri. Rona re mundu waingira njera. Niguo. Njera mundu atoragirwo mahitia. No ruri mwe nyumba ri ni umuhitia na that is human kuhitia that is human. Tondu ariri tuge we ni guthia taoni wacemania na murata guoga mwathoma nake ucio tundu gubangite akwira kare wewe wonire ko tuthie baramya gukita taoni era aca we tuthio akagurira nguku ndoma na mbia thina wanyita woke nuga nguku ni ratira ngidira githeri hau ngihiuhia ni ora kigandire Rĩu-rĩ nĩ wagĩthiĩ wagĩcererwo ũngĩũka-rĩ mathaa marĩa ũgũkĩinũka-rĩ ũndarĩrie hĩ niĩ thire ndacemania kĩ kau nĩ gapointi karĩa tũraga na nĩkĩo na relationship tondũ arĩrĩ athiĩ ndĩ mũndũ ndĩna arata akwa na wĩna arata aku rĩu ũrĩa mũndirana na arata aku-rĩ na ũrĩa mũndirana na arĩa ndirana na ũrĩa ndirana na arata akwa-rĩ rĩu ndingĩũtarĩria arata othe nĩgũkwĩra twacemania na ciama marĩtwa marĩa ngugaga twacemania mũtongoria ũngĩ ũcio nĩũmenya no akaunti ya Mũrang'a ũguo nĩ mheshimiwa ũgarũrũka tirĩra tũrathire ciraikũrũka nyama ũranunga rĩu thĩna rĩrĩ mahĩta rĩu twĩtagĩria rĩu wathiĩ warĩithio nyama na kũu na wakĩheo kĩrĩa waheo nyama ĩngĩ ũkĩinũka-rĩ ũrĩa umire hena mundu uguthitwo kigutha haha kwa haha na muno ti nderetie njurine ki niki kiuru he mundu andumira message andu a sanitize auga bus closed for 30 days mundu marathi na mbere thaa ici gwiciria mugathe ni hindi hiya ajirari atia kwerwo mundu ariko uguo na nikio ndanyiha bus closed for 30 days aya koguo ni maundu maria onetire cia iguru koguo kwina update ciroka koguo angikoo ni mwathikiria mugathe ni akimwira uria bururi ukihana corporate maundu ma gucenjia ni horo wa ma yes sir ni horo wa ma he na ni twakiigua koguo ona ti mutumia kana muthuri uria wina mahitia ona kaundu karia ndanyita riri any other party always learn to say sorry. It is not expensive. Ni gwatwira ni ona nikuo yes alafu thina ongere tukirikia ri tukiendana nawe ri asa ni example tijaga ida mundu niki unoge kwenda mungu nifuta kunyamaza otoe kai no iwa cia to must tukiendana nawe ri hatiari mundu I tell you tukiguana ona hatiari muthaka hatiari they had some igienjo tukorota tu ukihumbo shate no ni no tukinyie hau yes no tuthie turatutwekira ni twakuru ni kuraina ma ukihakarangi iromo rangi uyu mutune kana wa yes twahitania ri warakingiria kiama kingi maroka niki muna kuja kwa nini makagia ndio atire mama tena mutumia wewe ulisikia wapi ulisikia wapi wewe msikilizaji ulisikia wapi wewe wanga Unyitanga understandanga let us move on learn to say sorry learn tualekia derevia it's a good message learn that is kuna problem todo tukunehiga so you can only discuss say sorry na muno muno uga ni athuri mataruga sorry koguo nio maranyitira maundu ko meshie ni athuri nio mutwe akagata ni sewing sorry athuri sorry yao ri ikoragwo na vitendo ukithira mutumia umerata tuthika kuguria kanyama iyo nio sorry koguo ri akikore mundu hitanirie no muguthukia kuria kwa Farmhold Ventures Limited exactly kama gunda surprise ya sorry ndio ndio twakwenda na mugonda wone tukaetanio ringi tore wamiti kauma haha ri uria ukurigana namba ya Njeri kana ya Shiko maundu macio ma mugunda na hau thiaga ri athuri acio mucemanagia ri meri uhoro wa Farmhold Ventures Limited yes ili ona kugutuka no tukigutuka uyu mathaa kiri 11 tukugutuka hari uguo ruiro Doctors Plaza second floor uhoro makiria ri tigo ikinya kuo nigetha ni njui wamite ni mundu wa kuhusha ona muno ti we ni aratake uri ni muwe
Kwa mora ngani kete ka udo ndio ndara taci wakure meke maundu manene ciugo cia muthia he mwiroreri wa hakwa ndio ciugo cia muthia ni kuga ni ngatho muno na kunyita ugeni guku wa Gikuyu TV ti undu wa kawaida mundu ngarete aria muci agatamani kuingira TV-ini no nake ngai akakimuhe uhoti wa kugura TV nigetha one aria maguka TV-ini nigetha one no anyita Gikuyu nikiritu no ngai arogiteire akakiuga ndirekere na kauru agigika mwana kanini nderu no ciragikura kahora akigeithia mwiroreri wa Gikuyu TV no thina mbere kwirorera show ya haha kwa haha na nitugoka tubange haha ndetu na hinahi yes ndakirwo nie umuthi ni ndakihera na mataro ma mwisho ani ngiriu ni mwihĩtũkĩri akirenga ndago cia maja brother na niko na kugeithia Blessed Joe producer wa nyimbo ndio kari mmoja Blessed Joe iria tatu magithia ihenya magithia haria Blessed Joe salute producer wa muziki na producer wa wasanii wengi sana right ndio ndio dapo zile Ario South B Ario South Blessed Joe wazi Joe thank you kabisa Joe kabisa Joe wazi na natako the mwago wa Emirates dia nataigi othe ugu mugeire kai aiko ndo ataka wale ndugeithike twalirie aya basi na niĩ kama ni rafiki ndakugeithia mandui zangu tukutane nyuma ya tent ogethengio muno o mundu wothe hore hothe ukuragwo ngai agagutuga na njira cia mwanya thie na mbere guturora social media kana mitambo-ini getwo Steven Njogu King'onyi wa social till kesho. God bless you, God bless our country Kenya. I tell you, na nidikina na maundu maige to my producers, mundu wetwa John, mtoto wa Sonko, mundu wetwa Lorenzo na Ann Karanja. Oh yes, Ani. Negatho ni wira mwega murutaga na hari mwiroreri wothe ngatho ni kuri inywe ngumu na ugoshi ni kuri mwathani kama kawaida MC Rosemary Kare KRM Duchess wa hakwa hadi kesho. See ya. Mulisikia wapi? Ulisikia wapi? Mulisikia wapi? Wewe uliona wapi? Ati watu wanunua mashamba ulisikia wapi? Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu.